brand new Arahoka. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Watoria. Kabisa. Kwenu atia. Ndile huru. Yeye ndile huru. Karibu sana. Don't miss out. Kiuru kiega. Na ndĩrenda arĩa matũgendera mambe matũgeithie. Twĩna ndagĩtarĩ. Yes. Twĩna mandagĩtarĩ. Yes, twĩna mandagĩtarĩ meri. Masaimo. Yes. Kwenu atia. Uthie na urue. Yes. Riu uri ona kaundu karia ndamba ndaigua mbere ri. Yes. Ni horo ucio wa gukwamurana. Na tondu ndikiri o haha ni ndagituma message yake. Tukono ucio kwamure ni ndikiri o haha ngiri mukwamu. Wamukira kuma ikunukiro ikunukiro riu handu hariri. Handu etinda githirukira kura kwa safari komwe gigoka na ndi haha. Ndikwamurwo na ni kwamite. Mara moja Reke ngwire mutino uria wiho. Wakinyiria guku tuikaga disqualified oro hau. Kata. Yes, Gatonye wa Iko namna gani? Niko salama. Yes. Adina unekerete ukonde guku gwa Kameme kayo ka muingi. Muthenya wa muthenya ngai korwo ati ithata riri ndimenyerete gukorwo njukirite. Kuma haria ganyumire gatagiria. Utuikane nginyite guku ri. No ukiri uguo wone ndambiriria kuinainia maitho. Wone ta ndiracungirira. Ani tondu wa ithaa riri ndimenyerete gukorwo ndi guku ithata riri. One tukuonia hana tuigaga toci. Guku ri. Tukuonia hana tuigaga toci. Tukuonia haria turugagira. Yes. Na man Saimori. Yes. Tukuonia haria. Ni ndira thina. Haria tonginya. Ona ya andu ndona na hau haitonyo ungitonya na hau. Hena ndressing room. Ya uikarite we andu ndona ungitonya na hau. Na ndirona hall. Naga ni moka ona ukithi na guku icagi ni wiguaga handu ha kurugama, handu haki. Karibuni sana. Thank you. No riu ri, he undu ngwendaga kuria. Nigetha tondu tukambiriria mande ri, njikare ndikamenyete. Gitonyo uguo tondu ni hindi ndatonya ria mbere guku ri. Na ni kwangenia muno tondu ona ni guthaka muno we. Ni ndona handu handikitwo hau nja ati ndungiingira na irio guku. Riu kuragia atiriri. Ithu andu anda watu gwika atia. Urenyuagira ndawa nja. Aza gukuonia. Gukuonia. Tondu riri ndagite nyuandirie na mundu akorwo arite. Gutinda wero ri. Gutinda wero muthuri ko umenya. Gukuonia. Ni na ni ndarekeirwo ndawa na ndeto nyuage na whisky. Na nirona kwandikitwo no alcohol. Ego ndathire MC. Ego ndathire MC uhiki-ini. Igwa muthuri anokatiriri. Ngikirirwo nyama hau nyambemerie ndawa ni ndigukwa mukiendana. Nauma. Atiriri. Ni kwambiriria mwezi wa Jumatatu. Yes, from 24th. Yes. Kuma thaa 10. Guthii uguo riu nginya thaa 2 cia utuku. Yes. Na tutikajuge turi akenu. We are very happy. Yes. Wa mbere ni gukorwo ati ni twa join team ya Kameme. Na kaida kau tukoretwo tugiukanga here and there ri. Yes. Ni nyonete wendo munene muno. Guku niguo tuikaraga. Wendo munene muno makiria. Tutari twacemania naguo handu hangi. Na tugakiuga ni wega muno makiria. Alafu kundu guku ni ta kuria katendaga. Enda kuhana atia. Riu guikaire. Tuikarite na mundu uyu. Turi ithueri. Uwonete wehugura muno wacoka wehugura muno ukonyendaga. Rona guku taru arona guo kona twina rindia. Iyo ni butternut. Tuna silwadito. Ino ni nduma ya kuria mbuyu. Uri iguaga riu kindu itagwo mithekori runde. Tondu karigwo. Na gutiuketwo. Bajia ejira. Wa kirumba. Ni kwambia muthenya wa Jumatatu kata. Leo kaundu. Nikenete muno mundu gwitwo Gatonye. Uko ndi guku family-ini ino nene ya Kameme kayo ka muingi. Na turerera muthikiriria ati twina maundu maingi mega na meru muno tumuhaririirie. Koguo kwambiriria muthenya wa Monday kwambia thaa 10. Tucemani haha mitambo-ini. Yes. Nina kira kiagenya ni kindu kimwe. Tondu hindi riga ndikerete muno gukorwo guku mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ngaigua riu uhoro wiho. Uhoro ni biu. Orira werirwo no woka guku ri. Uhoro ni biu. Thiku icio ri ni ukoretwo ugitua mundu. Acclimatization. Wonderful, thank you. Riu kiagai no umunie kumuonia haria tunyuaga gacai. Na muigue mwe karibu. No ni thaa 3. Tira ici. Mutigaki. Ngoro thaa 10.
Watha 10. Watha 10 nĩ kũrĩ. Kwanja watha 10 ũkaginya na bacon. Ũcio ũkaga na bacon. Warũcina ba kũnyua ũcio mbere atuingĩrĩire. Warũcina nĩguo mũkunderu kidogo. So karibuni sana. Asante sana Gatonya. Na tukamwendithĩria ũhotani na kĩra irathimo cia Jehova. Amen. Gũkũ gwa Kameme tũtoragio nĩ ũrũmwe na wendani. Na tũgũtwarana oro ũguo. Ona ithuĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ gũkorwo atĩ nĩ mwanjoini timu ĩno. Thank you. Rĩu ithuĩ tigũgĩthiĩ ũguo. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No ũngĩkorwo na kĩrĩmwe no tũringe. Kĩ? Wĩyarie mũthuri nĩ kwĩyaria. Tũtirĩ na thĩna. Sabe tô gostando que me tô dito. Coisi, que coisa. Não dá tão nada já. O cama go tá por mais já. Sawa, thank you so much. Asante sana. Thank you. Na muthikiriria witu nituramwira ni thengiũ mũno. Na especially ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo kahinda tũtakoretwo twĩonea na rĩu we are coming back koguo no wega ũndũ ũyũ tuĩke rĩu nĩ ũgũtambithanĩrio arĩa mataiguĩte rĩu nĩ merwo atĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ maikare mamenyete tũcemanie mũthenya wa Monday na nĩtũĩ atĩ o ũguo twĩkaga rĩ nĩ tũkawĩka wega mũno makĩria na Ngai arathima mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ ũcio twendete Ngai amwĩke wega nĩgetha ona amũhe Thank you very much. Tucemanie muthenya wa Jumatatu kwambĩrĩria thaa 10. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Asante.